Nindakugeithia mwiroreri wakwa ndina mwihoko na kirigiriro ni ati ni watinda wega na kundu kuria guothe watinda ni wonete ndathimi cia mwathani ngakwamukira moko meri thiini wa tabara ya kwibanga na hingo ciothe ngwiraga tabara ya kwibanga igukagira kumia thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 6 cia utuku niga tugutare na muno makiri tuthi na mbeko tukiuhigania uria tungithi na mbeko tugithondeka muturire nije tongu wa Karaja MC mubui wa bare ya marigo o ringi ngakwamukira moko meri thiini wa tabara ya kwibanga na ni njui ni wihariri nigetha tukorwo tugibanga nigetha maundu maku na hwaini waku korwo githi na mbeko kigacia no gikinyanira na maundu maku ma mwaka wa 2022 matuike ma gucenjia gwiraga tabara ya kwibanga ni mawatho maingi ikoragwo ina mawatho mahuthu tu ni wega uhurire andu eri kana tatu thimu nigetha mere twako tukiambiria tabara ya kwibanga nigetha ndukage na ugi wi wiki ningi ni wega gukorwo tuikara tukiranagiria mundu igire ati kwarania ni kwendana na ni wega hingo ciothe guthi na mbeko gitwarire kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no thiini wa Twitter Instagram ku guothe nigetha ukorwo kiani hamwe na ithui no thiini wa fan page tongu wa Karaja MC kana page tongu wa Karaja MC kwibanga nigetha tukorwo tukianiria iyo ni njira imwe ya gukorwo tukianiria ningi nitukwiraga ni ati tabarira eno ni ya gutigira mundu wothe mugima nikio tuga ringi ciana icomment tondu imwe nitukwenda kwaria maundu amwe mekurikarikira uria tungithi na mbere ukorwo tugiteithika koguo ucio ni undu wa mwanya muno nie ndiohegereire maundu-ini macio no ni kuri ara mehogereire thiini wa maundu macio marikite ukinya thiini wa studio citu tugakenda muno tondu okorwo twina ageni tu karibuni sana. Thank you. Umuthi ni muigire muhe kompe na tugoti karibuni sana. Negatho. Na iteko ni mundu ndoya muri ari karibu andu aya na muri arata bro tuli arata muno haurata tuli arata muno ona harika tutitiganite good karibuni sana no tutikiri anyina omwe no ukorwo turi aithi omwe tumunyite ogeni ndini rajita muthenya ogio karibu sana negatho ngeithia nigetha mbeja wiu eroreri ya Kameme TV negatho nie njitagwo Mbugua wa Mumbi nie ndi mungari wa bare ya mugetha marika mawathani ndi muirongo ciaritwo ni Mwangi na ndikire mutarani wa uhoro wa meikarire kana muturire na ndikire murutani thiini wa makambuni ni otwetaga corporate training na ndikire mwandiki wa mafuku na no tugitaraga mecii na tugaga ti ugi witu ni uria Ngai atuhete tutingiuka ha twite gitumi gutire mukimenyi umwe toire na tulio haho na ithuĩ tũgũtarana tu ona thikĩrĩria itũ na eroreri no marĩtwĩra kaũndũ na ithuĩ tũthomere hona nĩ ngatho cuma inoraga ĩngĩ cuma inoraga ĩngĩ nĩ twĩna mũtongoria harĩa ũmũthĩ arakĩigire kagoti rĩ aroka rako gaka rĩ kahurutwo ya poti otha ici nyambe ngucokeria ngatho cia mwanya gutunyita ugeni na my brother he's my friend for more than 20 years tutusema na maingi muno na Mr. Mbugua Mumbi na nyambe njoe kanya gaka kunyita ageni eroreri aitu othe kuria mari nĩnjũĩ tũkũgĩa mahinda ma gũkĩmagweta njĩtagwo ndagĩtarĩ kana Professor Paul Mwangi Kĩbico PhD QB Head of State Commendation rĩo ndikũrigana gũcokeria president wakwa ngatho o rĩngĩ harĩ andũ milioni 50 akiona ni wega hengere no last year mweri 12 Jamuhuri so na naigwa ti headman no hota nyabe this is head of state commendation jokerie president Uhuru Muigai ngatho cia mwanya na nyina Uhuru ni utuhe jamba uikara hu tuthome maundu megi mbeca otogo Mr. Mbugua Mumbi uga tuthomithagia andu individuals andu moka habici gwitu gutukara tukamahe mataro tukathomithia corporate niĩ ngĩrĩkinya mũhunjia no ndirikara nĩ njuga maita maingĩ nĩ njĩtagwo ngahunjie uhoyo mwega wa mwathani tondu iguru ya maundu mothe Ngai no gagitura na uhe kanya gaka nyambe ndute pole labirabi ciakwa kuri muthata wakwa muthurira hurukire mwene Tikos etagwo Mr. Cyrus Kimamo no ari mwene Tikos na andu angi etagwo makuti haria ruri mwene agi na accident haria etagwo Kiawara jere nyina meja poleni sana na ata othe Kimamo na gĩkĩte kwenda gwake na tũtiũndũ tũngiuga tondũ mũthenya ndatetagio ona ithuĩ no matukũ in fact ona ithuĩ no kĩndũ gĩtagwo nĩ delayed no mũthenya delayed umagĩa na kũiganĩra nĩ wagĩire nĩ mũtumia yakwa na ciana ciakwa cia magegania mũno ũcio ndiraga gũtigĩrĩra tũkũ nĩkuo ndĩkĩinũka na mũtungatĩri wakwa nĩ kuĩte ndoka gũkũ kũgeithia no nginya tũgũcikia tũkũgwetana harĩa thutha-inĩ njokie ngatho cia mwanya kũrĩ Media Max nĩ gũtũheaga platform ĩno tondũ ti ũndũ wa kawaida katigwo Mr. Mbugua kuma na rĩngĩ mũno ũguo na ni ha marika mawathani
twari kare Mwangi andu agetha kukia Wangari Mwangitinye mukira wathani wathani sokia burehera iru ngira ndura iru karibu ni mulko na social media platforms kabia na muthurio ni ngatho ungithie kuria kwa Facebook wandike Mbugua wa Mombi ni ukungora kuo. YouTube ni Mbugua Mombi TV, ni ngoragwo na YouTube channel Mbugua Mombi TV. Na kambuni ĩrĩa ngoragwo nayo ĩrĩa twĩkaga corporate training ĩtagwo Success Signature Rebranding Minds. Koguo ngĩthiĩ mtandao-inĩ wandĩke Success Signature nĩ ũkuona maũndũ marĩa twĩkaga magũteithia employees onao mamenye atĩrĩrĩ atĩ mũndũ nĩ agĩrĩire gũtuĩka managing director wa ũtũũro wake. Thank you so much. Twitter handle ciaku na social media ciothe Instagram Paul Mwangi wa Kibisho tutithie kindu gitagwo Facebook wikire Paul Kibisho na ungigithie kindu gitagwo YouTube channel na ni YouTube channel Dr. Paul Kibisho PhD QBHSC official page au ni hokoragwo thini wa YouTube na to kwirorera subscribe tondu andu ndirathire munyo gikorwo andu na kwina andu hakuhi ngiri nya marerorera magitapage githomo gu subscribe no kuga no subscribe na ndu mundu ikagirwo muko gutunywo kindu kuko gegere physical ni goragwo na kambuni igire ndirarani mahinda-ini maya mundu gwitwo Mr. Karanja imwe etagwo Panorama Consulting Company Limited nayo kambodo macio Mr. Tuga na Mr. Bogo success ni cia ikoto o corporate individual training na hari kambuni ingi ya uigithia enyitwo ni andu kuma na kuria nja tondu diaspora etagwo Quest Pinnacle Investment Ventures Limited. I'm the founder and chairman. Ugiuka kundu gikia ikombe gia kahwa ya kapsino no gikego ni mayo kinywa maito ni machunge. Hena muthuri munata wakwa wanjirie etagwo Mheshimiwa Kagoni anjirie atiriri we hire an attitude because skills we can teach you. Uguo ni kuga atia? We hire an attitude because skills we can teach you. Ni kuga atiriri tondu akiaria na ruthiomi rwa githungu liria kuhaya ni gukiandika andu wira kana kumathuga nigetha moke thiini wa kambuni marute wira na matuko mana haria gathutha especially thiini wa century 20th century agiuka guthira kambuni nyingi cieciragia atiriri atu kindu kiria kibata muno thiini wa kwandika mundu wira ri nigetha tuike muruti wira uraruta uria kwagirire ri meciragia ni githomo na gukorwo hihi ni uturuinitwo kana ni uthomeire wira ucio kwa muhiano we engineer we electrical engineer we civil engineer gukorwo ni uthomeire maundu macio ona mageciria gukorwo ni uri na experience kwa muhiano ate hihi ni urutite wira tocio miaka igana ona 5 kana 10 koguo na hau gathutha kambuni nyingi iraroraga uhoro wa githomo na skills no riri ni harakinyire handu turona atiriri thiini wa uruti wa wira no ukorwo wina githomo kinene muno ona no ukorwo wina experience ya miaka mingi 10 na 20 no ukorwo no riri wira waku ukorwo ndukinyaniirie gikiro kiria kambuni irenda niki ti ati nduri na githomo ti ati nduri na experience no wina muonere waku wa maundu nio attitude kana ngoro yaku attitude igakorwo atiriri ndikinyaniire ke nguhe example very specific example thina uria munene muno ugumeire makambuni hari aruti a wira umuthi uyu kana ni America kana ni China kana ni kana ni Kenya thina number 1 wa mbere ni kindu gitagwo riri employee disengagement ni kuga atiriri andu ni mathiaga wira no ngoro ciao itihanditwo na kinyi wira-ini ucio ni kuga atiriri andu aingi mokiraga kiroko magathie kuruta wira thiini wa kambuni matendete mawira matendete atongoria matendete mushahara matendete environment matendete koguo ngoro ciao itiri hau
kuga ni disengage ni kuga atiriri ni hari na gathenya matinyitanite biũ ngoro ciao na hino ugwite nginya muoyo wao. Na gitumi ni ki? Gitumi ni uria mathurite tondu attitude ni uria uthurite kuona muonere waku wa maundu ni yoitagwo attitude. Muonere waku wa maundu ni yoitagwo attitude. Ni kuri andu aingi muonere wao wa maundu thiini wa kambuni iria mararuta ti muonere wa uthii wa na mbere, ni muonere wa gwicokia na thutha na njira riko kwa muhiano. Otoria thukuru rimwe wagua murutwo akiuga atiriri thukuru ino ti ndendaga. Na koguo agaikara agithinagia ciari yake agachenjio thukuru iyo nginya agikinya form 3 no eraga ciari yake ni ngwenda gucenjio thukuru iriku. Koguo ndari aseto ndari aiganira. Koguo ucio niguo thina uria munene. Attitude ni muonere waku wa maundu na no ngwire thina ucio urehagwo niki. In fact reke njuge thiini wa kambuni itu ya success signature. Success signature rwario rwito na niruo rwitagwo motto kana tagline etagwo rebranding minds, gucenjia mwiciririo wa andu. Na in fact no ria kiuria kiega muno ngugitondu ithui tuteithagia andu mehande thiini wa kambuni mbere nene tondu wathire thiini wa kambuni kana wathire gwetha wira ni undu wa mathina maku thina waku. By the way no ngwira duokire guku ni kwenda kambuni ino Mr. Goge kono wariema. Duokire guku ni kumenya vision ya kambuni ino. Duokire guku ni kumenya the financial performance. Duokire guku wokire guku tondu wari na thina wa besha mathina makoro wanjikaritia na njire rutia wira ati tondu tumeraga uguo. Gutire muruti ono mwe wa wira wathire kwandikwo ni undu wa hinya wa igoti, not through a court order. Niwe wetwarire. Na njugi atiriri ngihe muthuri ti professor. Tukiaria uhoro wa muonera waku wa maundu ri ino ndauga disengagement irahagwo ni kindu kimwe tu, na haha niho muonere wina bata muno. Aruti wira aingi hakuhita 80% muonera wao wa maundu koragwo atiriri, na haha niho hena thina muno. Meshiragia mararutira kambuni yo wira. I am working for them. I am working for the company. I am working for my boss. I am working for my supervisor. Lesiria leu iyo niyo attitude muonere wa maundu wa employees aige. Na gutire kindu gicokagia arutia wira na thutha makaga kanya ga gukura thiini wa career na profession yao ta gwiciria urarutira kambuni. Tondu riri riria wiciria urarutira kambuni ri ukoragwo na muonere wa maundu wa ngombo, a slave mentality. Ukoragwo wena muonere wa maundu ma ngombo. Ngombo ni iriku? Ngombo ni irera gwatiriri kwa muhiano maitu mobiri ni mari magia mafuti kuria gicagi. Ungithimiro ifuti rigana kafuku gaka iyo thimiro rigana kafuku gaka ndrenda gukwira ungi tema home mwe kana icembe rimwe ikire oigwe gatongi coki aria tondu ugaga atiriri ifuti riri ngurihitwo ciringi igana ndingikiria icembe ona riri. Most employees mahana uguo no makariganirwo atiriri na nituguka tukeri tondu ni kwaragia horo gotonga turiaria hau. Gutiri njira ingi ya gukura ona gutonga tiga kweheria meciria ma ukombo, muonere wa maundu wa ukombo urehe muonere wa maundu wa utungata. Ni wega na gwicine twambiriria wega muno no ndenda tuthi o tugitikaga a direction ingi niga tota kumenya uria tuguthi na twataririo wega horo wigi attitude niki na njikarite hari tondu mathina bakwa which is very good. Ni uri ndenda tuyuri andu ingi muno makoro tuko tukiaria na uthina tabara ya kwibanga ni andu me mici na mangeta okorwo makimenya hi turenda gwibanga ni tondu mwaka uyu ni mwaka wa 2020 nigetha mwaka uyu kirikirira ri tukoima internal results na tukoretwo tukigua thiini andu makio no nginya tutoge definition ya utonga kuri we ndagitari ri professor ri niki gakio no ri kirite definition ya riri ndaikara ta itonga wikaga uguo nyambe njokerie mbungu wa Mumbi ngatho na ndari kaundu ndie kare akwira muthuri uyu ari mundu very senior bengi uyu atigire wa mucara mbeca nyingi muno akiandika marwa mari titled
Road Wrist Trafford uyu kuo kwandikwo ndiguke gucia waba kunjirani uhoro wa utonga no ni hari ciugo cia bata muno uga na nigukuririkania nayo muthe niguo tugaga tukaga na githungu ya attitude will dictate your altitude in life ati mionere yaku togwa tariria na meiwi makurira watungata kinya kambuni-inĩ teno ungigoka ati waroka wira nigetha uke uthukume ukoragwo ri mundu ururaga tha uingagira 7:59 ukauma 4:59 tondu rate yaku by the way 80% of people they report where they hate most no ko njambere na ndenda gutwika muvia gicamani na muiritu barabara kuguo na kodera utaira ri ririkana gwekeana getha nake mwathani akiuga gikombe giki riu ririkana go giathikirie kiheana kuguo na kodera reportaga wira-inĩ na reportaga tondu that was his first calling gutonga ndiri mundu gwitwo Karanja no tuli ndikanaga ciugo ici no ciregereta kothi gutonga ti ngari nene gutonga ti nyumba ya gorofa gutonga ti eka 500 wa mbere gutonga kuria kunene ni ugima wa mwiri tondu ungikota wena mbeca na nduri na ugima wa mwiri nduri mutongu gutonga kuria kungi to define na gutonga niki ni hoti wa kwikira maundu maku megie muturire utaguthumbura third party kana second party aikoni hota kwirihira kanyumba gaku ukehumba ukekira thimu mbeca cia kuhura ukona karatu ukari ona akorwo ari agitheri kana ngima yo gimbi ugacoka gakoma aku na akorwo ukoma flat tona in fact na furo ne njaga kuringana na madaktari ma migongo ukira gitanda ukomia spinal cord irugamite wega na rucio gwake gutimenyaga yuari timenyaga kana ureira fono kana ire Dr. Mattress yuari ndirokagira mundu wothe so utonga ni kuigua ngoro-ini yaku uiganeine na kiria Ngai akuhete utaguthumbura mundu ungi itugukohoro wako ya property na assets no ndamba gukira utongo uria munene mundu ugwitwo Ngugi ni kwamba kumenya Ngai ni akuhete ungi ni icio niguo utongo uria tugaga your health is your wealth utonga waku ni ugima wa mwiri ucoke wire Ngai thengio tondu mundu mutongure akoragwo hana hiti ere kinyiria ndinoraga tondu menje kuri utonga naguo athina watonga ndukanywe cukari ndukari nyama ndugekira kiratu kina curu hano of course citona mbugo itige kuvia guku no cikire ci orthopedically prepared okay ndoria mbogwa kuri kinyaguo irago ndugekire tondu wa mwiri ukerwa ngandu kiari ndugire murimu wa diabetes ndugire murimu wa high blood pressure gutonga ni rio guthi wakora andu makiria ngurwe ukarengerwo gicunjira ndona bakuria ciuria nyingi wakora gukire ogetheri wekiranda wakora kundu kuranywa cai wa majani ugekiranda ucio niguo utonga yani gukorwo ndui no nduraguthumbura muturire-ini waku no gima-ini waku wa mwiri maya mangi ni mbaci Ngai atuheaga kuguo reke twambe acio ni andu aria tukudefinaga twambe tukeru hari andu angira monaga utonga andu aguku thi aingi monaga utonga mbugua thiaga na ngari iriku aikaraga sababu iriku aiko mbugua ndaikaraga Kile ndaikaga Lole ndokaga Mutha ndaiga mbugua ndari kanyamu by people's definition no ni ndaga kwira andu undu umwe by the way na ngwenda andu manyite o wa mbere ndukanaikare maisha ma mundu witagwo Mbugua Mumbi nduri hingo gatwika Mbugua Mumbi ona sister ciake na nethi cio imwe matingihana Mbugua Mumbi this is a word smith one mundu ragieta ciugo milioni 55 mwanya ndaheyo biru 55 million words nie njeragia na igo kinyo hau gwitu guti mundu hana tani maundu-ini mothe guti mundu hana tani kinya meciri na mekire ya maundu kuguo njiraga andu ndukanathie rugendo rwa Mr. Mbugua Mumbi tondu irathimo cia Mbugua Mumbi ri ticio ciaku Ngugi na ticio ciakwa so utonga ri na niguo njiraga andu ri na utonga uria muhuthu muno ri no definition in dictionary-ini itugena ukimenya utonga uthie what is wealth ni gugu divinera na it is only in dictionary kwira kinya America eri hotathiete igakwira India eri hotathiete gutonga kuria kwega mundu kana gukigia kanyamu kugia indo ti kuru ngukinya mandiko maugaga no ntwambite kuyuria atire ni utonga uriku ungigaciria no turie mundu na thayu nikirio ukagira togo Mbugua Mumbi okagira kiroka no ukagira kiroko ugathi ugethukumira Ngai agakuhe meciria ma ku multiply kiria Ngai akuheaga nigetha ugie na kindu kingi giaku ya guciarithania mbeca no ti gukira okai andu tondu wandikwo gwa thirikari uthio ye mbeca gwa thirikari na president witu no nyende atanauma tamu yake ri ekire uritu tugana githungu ekire effect nyamwire guga lifestyle audit tonjuga umuthi Mbugua Mumbi agiuka na ngari ya milioni 40 hari never tire he's a banker never tire gutwira atiriri Mbugua Mumbi ni loan aloire kundu fulani Mbugua Mumbi ni shares yake arendirie Mbugua Mumbi ni utonga wake liquidate no gutigitwika Mbugua Mumbi oke gutulukagira rukugu na ngari ya milioni 50 na ni akuya ucio ti utonga na mbegwira guo na mandiko mugaga na mwaka muthiru arari na tiga togu gasubaru ramba guikiaga gaikigerio hara kuikiaga akarumira gethurai
Uriyo kana gikari kia milioni 40. No kana ngari ya milioni 40. So gutongana ni kwenda twarithie mami na baba na my sisters na my brothers ri. Ni kwamba kwiyuria atiriri Ngai ni uhete ugima wa mwiri ni wanjukiria ni undu uriku njikaga mwathani ni nyonaga ciringi 500 thiini wa 500 nyonaga ri gubatira gwika atia to nginya onungie nyama gwaku itumbe no ri kioguo to nginya uri nyama no uri mboco ona ng'ombe ri agathara wa green gatuhiria ria white Ngai ni akirie factory ya guthondeka mauna guku na ndandire gicicio so the best thing ni jwe mubini akira undu cio ritu ri no ambe wimenye we karanja maundu maku mahana atia ndiakagwo na wakine uguo niguo tugaga na mundu you should learn your race nikiona mundu ta Bolt atengeraga 100 meters na ukona mundu Kipchoge agithie kindu itagwo ki marathon tondu o mundu kurera Ngai awaire mundu so the best thing witekera mundu gwitwo tukiaria akaranja tukiaria na andu aitu Eroredi Kameme TV ni kwira mundu atiriri hau ri tiga kunegena muthuri wetagwo Ibrahim na ari guka witu ri ithwa ruriri ri nigetha agakinya kurathimwo ri endume hari ari agithie bururi wetagwo UR uri for that matter na ku ni ku Ngai amurathimire rathimo ciake mahinda ma Ngai ni momega ndukanatengerie utonga wako yagwire ugu na Mr. Bogwa mubini ya gukwira ri uhana nguku ikomereirie matumbe ma nyoka maturika nyoka icio iriaga nguku iyo okay ndio wega muno riu ri andu rengi muno maraturura na no hatutwarithia wega muno ri ndenda tuke twiyuri tondu ndingi muno maraturura nigura tuyuri atiriri no uyu fatie gutonga no uyu ngigia na mbeca ni mundu oro wothe tondu kwina andu migaga atiriri igi utonga ni wa family ngania utonga ni wa andu fulani utonga niki no neke itombe twikirie hani thiga kwambe mwiharirie na kenwa githahia ngitega thitwo no nekerere nikajamba de marike nende na mbeca ndenda kumanengera tondu ino no njira imwe ya kuongera mugo tutikitombe tikire hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere na kwibanga